so much mwireri wa Baruthi wa Live TV kuringana na haria hothe we uratwirorera ka we Twitter uratwira Twitter ka we Facebook ka we YouTube bata ni hari uri handikitwo Baruthi wa Live. Karibu sana tugacokeria Ngai ngatho ni ndo muthenya wa umuthi ni gitio gukorwo twi nawe haha. Umuthi ni muthenya wa aramithi riria tucemanagia na Reverend Cephas na gutwira kiria gatumire guka last week nigetha ndiyeheria nguri-ini no nginya tutaririe. So niĩ na uru hakwa Ngai ni amenyereire akanyenda agahe gikeno ona homa ciuka ndui kwaje gwetha tuhoma tungi tutarathira tu tutigatumio tigithukanio na Ngai tu kwaje ntu gutuma wongerere witikio ati turahutia kwanja Ngai na matu ndigwa ndu othe mage complain ona thibitha ndigwa no kuhaya wendo kamake ucio tumagundu maguo ni gukuinainia otherwise gukihana atia matuko maingi onoko turai nawe ha hwai gucemania uguo twacemania kiri Ngai nikio ndakwira matuko maingi we riu kendikire wiki umuthi ndina Reverend Cephas ndungata hete gitio muno makiria ni undu wa umenyo wa kiugo ngwire ti andu othe moe kiugo na nikurika hindi ya mbere ndacera gwake kanitha-ini wa tutowaine muno nginya ndaria ni kitana kuwa diary au niho ndamenyire ni mwarimu wa kiugo na nitugithomithangitie na ndiramenya ona niyo ndiramuri tugucokera nderi na mukindu tondu topic icio ni ciahutiria andu aingi muno makiria no muthenya wa umuthi twina topic mwaki ya ihingo cia kiroho na nitukuheo introduction njega turaharia horo ihingo iriku icio cia kiroho so Reverend Cephas, yes, good afternoon Baruthi. Good to see you. Thank you. Long time. Ni mwalika na Ruo kariki twakirane no uguo tuthirigaine bali twiriganite na nona thiku icio tutonanite yes ti thiku nini me thiku nyingi muno one tari nini yes no ni thiku nyingi muno tondu kiria tuheanaga ri ni kindu gietagirirwo niguo ni ta ugutanyite kuheo irio ranji yes oimwo ureherwo thaa 10 by the way wona ne kuga no wahutio kuhutio kuu gwa kiugo ri mundu igwa tari miaka ngiri ona gukiandu manjiruge ni kiruma tuhutio uguo ndu gukiona yes ni ndi mwega muno ngie na uguo ni kweci no na studio tigo guru ndi akiona ukire TV ni riu tutiyethia gukukwira riu oya remote tutiyethia hani by the way hani ai ona no muthenya umwe no tahari ku hatigete ni mo no ta hatigete ri no tahari ku no muthenya ucio uria Samiro ngo araririo horo wa by the way karibu sana thank you ni ndike na thai na ni ndamisire muno ha muthenya wa naguo for Thursday hego ndathire guthikana mathiko yes na gicerero au gikinya no gite ni kiuria mundu gwana gete kinya no gite na tutikihotire guka no umuthi ri matika make tuna double lessons woe kana bura karatathi yes tukurute umuthi akiri horo ihingo cia kiroho what do you mean by ihingo cia kiroho niguo ngwiciragia Baruthi ri tutanamba gutarira ihingo cia kiroho ni kiri Aito musuthi kane kuri hingo. Tabe twisire kane kuri hingo. Nigetha coka twarire atiriri ihingo cia kiroho ni iriku. Niki kiratuma twisire horo hingo cia kiroho. Ani Baruthi ndamenya wina Bible ire uthomagira. Yes. Bible ire uthomagira. Kwa tira stream na thimu. By the way. So ciothe cia tirahuthira thimu ri. Kiuria giothe ri. Waikia hatu gakiona. Eni. Na nturamenya producer ikaikara oguo ri. Yes. Pumuyo tutikumugia muno. Ikaikara ri. Kiugo kiu ari agekira screen ini. Ando makona very soon by the way mamenye tuna producer tuna producer etagwo atia producer ri etagwo ka black yes ka black very good yes so tugatambura ka producer no tugatambura producer ani producer no mone kwaje kamera ine cieri tigo guo nigire camera tu ate kamera tabarire kamera tu beteki ni ndi kamera tu riu eno ne kamera tu na ni ndi kamera 1 eno ni kamera yako kamera tu na ni kamera 1 wow ugo niguo kuhana yes so ni da kena muno na turenda kuingira ihingo cia kiroho yes ndiamenya ihingo ici ni cia kuingirira ora ndiramenya riu niki giki kiraririria ni ihingo gia kuingirira kana ni ihingo iria mundu angikorwo cimubrokete yes jetereire muno
Riu tuthome Genesis kiambere 24 muharu wa 60 nyingira guku riu eno ikorwo niyo irahe iyo niyo irakwekiria ko niyo irani feed yes nigetha tumenye ni atia haya so tuingira mukiro uyu ungi yes rore Genesis chapter number 24 Genesis chapter number 24 yes aya kehinguke gatuhote kurora na ngwiciona turi kuwa Biblia riu tukiye na time njaga ya ndakimitiga ngari-ini ri na yakwenda me uri nayo anyway next time ri tutigeka ati tutigaka nayo haha ini nigetha tukahota kuhumbua koja ya gikuyu kiria no magikuyu kiria kio hasa yes haya so the mwaru wa 60 kiambiriria chapter number 24 verse 6 chapter number 24 yes verse 60 yes haya ndicigistane hodi tuthomere hau nao magikira thima Rebeka akimwira atiriri mwari wa maitu yes uroingiha utuike nyina wa ngiri maita ngiri na ruo ruciaro rwaku ruo gwatira ihingo cia thu ciao koguo ri aya mararathim ni family ya Rebeka ni baramenya ni kuri ihingo cia thu makira tiri ciana ciaku ri iria gwatira ihingo cia thu koguo ni tuona barothi ri Bible ni rariko kwa ni kuri ihingo na toro uguo ni kuri hingo cireto ihingo cia thu na barothi ni kuri hingo mithemba maingi muno na nuga andu manyiti uguo ni kuri hingo mithemba maingi muno ni kuri physical gates iria tuwi tau hatugingira gwaku ri ni tuingira kihingo-ini kiu ni icio ni hingo iria tuwi nyumba mundu othe na nyumba haha ri gutiru mundu toy nyumba ni ri kihingo kiria twikaga atia koguo thini wa Biblia ri ni kuri hingo twitaga physical gates na nuga andu othe mamenya ni kuri physical gate teke cothirie ngerekano barothi twanabo kuingira thia kiro tuone uria kuhana ta thoma thini wa Isaiah chapter number Isaiah 45 Isaiah 45 muharu mwana wa igiri yes tuingira Isaiah iceru hau haratari horo physical gates ko hingo iria tuwi nyumba ukiingira nginya kondu kambuni-ini kwena physical gates neo ni muthemba wa mbere wa hingo physical gate no hau ti ondera tuingire ya tukinya hai hingo cia kiroho no nigetha mabu understand alright Isaiah 45 verse 1 iriga atiriri uyu niguo horo uria Jehova arera Kurusu yes uria wake muitiririe maguta o ucio nie nyitite guoko gwake kwa urio niguo ndorie ndurire iria iri mbere yake na njauria thamaki indo ciao cia mbara nigetha ndimuhingurire mirango mbere yake na niguo ndakana kore ihingo ihingitwo see now ari atire ngai munyite guoko nigetha ndakana kore ihingo ihingitwo buruthi ni kuri ihingo ihingagwo muturire uyu ugitura haha urutaga wira na kihingo gia kwandiko ni kiahingirwo otororutaga wira ona uthome no kihingo gia kwandiko ni kiahingirwo ko mundu ngakora university tha ici athomire ena PhD no kihingo ni kiahingirwo ona tigo uguo ukorwo nginya we ni doctor na kihingo no korwo mundu tathomete ena wira no we ndurandikwo kihingo kiahingirwo akorwo ringi arikagia degree akenjeke iyo iga iguru agawira ageciria ni mawira gutari kumbe ni kihingo riu tacokera ngi honike manyite ajiririe murenge tutire turambiriria atiriri uyu niguo horo uria Jehova arera Kurusu uyu niguo horo uria arakwira we mwenyewe uria wake muitiririe maguta ucio ni nyitite guoko gwake kwa urio niguo ndorie ndurire iria iri mbere yake ucio nyitite guoko nigetha ndorie ndurire iria ci mbere yake na njauria thamaki indo ciao cia mbara nigetha ndimuhingurire mirango mbere yake na niguo ndakana kore ihingo ihingitwo no igua ndakana kore ihingo ihingite atia no ngigwa ngai akiuga uguo ri koguo ihingo barothi no ihingwo no kore kihingo kihinge niga no muthe barothi kihingo gia kuhikania kihingirwo ni no na muiritu no ndungimuhikia na ni mwega no nduramuhikia ni kihingo gia kuhikania kihingirwo ni kuri hingo cia kuhikania ona toro uguo gukire ndo hingo cia biashara cia hingirwo oka mundu uyu ri ena idea cia biashara no endagiria mundu ungi uya kaiga uya gatigwa tari ni kihingo kia hingirwo ukahe mundu idea akaiga biashara we ugatigwo tari ni kihingo what kiruga te nigetha gutikanagia kihingo gikuhingwo kuonania no kihingwo nigetha buruthi mothe muraturorera Facebook na YouTube na tha isturari uguo kihingo ni kiahingirwo o mothe niguo toka kumera toka gutangatha hingo icio ciothe na irahingurwo thiini wa ritwa Jesu Kristo so iyo ne basi baruthi o hanini tu tereke tuone katuthuthuri hangi tarugicothi ibuku ria Joshua
Joshua ithathatũ mũhari wa ĩmwe. Aya, Joshua ithathatũ. Ndikanĩrwo andĩka we haha barothi witũ. Ndikanĩrwo andĩka. Mũndũ andĩke vaci icio nĩgetha ikare nacio. Yes. Tondũ nĩ ũkwenda na gũthoma hau kĩandanda. Ni kwanja thome kĩrĩa na ũrikũru makĩria. Joshua ithathatũ mũhari wa ĩmwe. Joshua ithathatũ mũhari wa ĩmwe. Yes. Aya basi. Eka Biblia yakwa ĩtarĩ na Joshua. Joshua narĩ hakuhĩ mũno. Ĩrono Jona. Gũcokerithia. Ũigua yakwa ĩrona Jona. Gũcokerithia mathani rĩ. Ndĩrona rĩrĩ. Nĩ ibuku rĩa gatandatũ. Joshua kĩ? Ithathatũ mũhari wa ĩmwe. Ithathatũ mũhari wa ĩmwe. Yes. Kũigagwo nĩ kĩ Jona aroka mbere ya Joshua? Ithathatũ mũhari wa ĩmwe. Yes. Rĩu rĩ itũra rĩu rĩa Jericho rĩahingĩtwo biũ. Rĩahingĩtwo biũ. Nĩguo? Rĩahingĩtwo biũ. Nĩ ũndũ wa andũ a Isiraeli. Yes. Gũtirĩ mũndũ woimaga nja kana agatonya kuo. Nake Jehova akĩra Joshua ona abokinyia hau itũra rĩrĩ ihingo cia Jericho nĩ ciarĩ hinge. Ũmenye Isiraeli marenda kũingĩra Jericho no matingĩingĩra, ihingo nĩ hinge. Kĩhingo barothi gwaku haha kĩngĩhingwo tũgũkwo mũndũ angĩingĩra. Wakinya harĩa no nginya andũ ona kamera. Nĩgetha ũhingũrĩrwo ũmenyeke nũ na kana wĩna appointment ka ndũrĩ. Exactly. Tondũ ndona rĩu niĩ ngũririkanagia ũmũthĩ nĩ ndĩroka ndatũmĩrwo ka message wega ndacokia ngatho mũno. Waririkana nĩgetha ũkore kĩhingo gĩkĩ hingo. Nda boy ndaririkanio nĩ tũgwetereire thaa cigana ona nĩgetha ũkawarie kiugo. Na niĩ ndakinya tondũ ndiuma na appointment kĩhingo ndingĩhingĩrwo. Kĩhingo no nginya gĩkatĩa no nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ ũyũ mekorwo meka atĩa. So Jericho rĩ kĩhingo kĩarĩ kĩhinge. Kuonania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ tũrenda kuonania nĩ kũrĩ physical gate. Ici nĩ ihingo ciarĩ physical andũ marahingĩrwo. Ũguo barothi kũona ihingo physical andũ marahingĩrwo rĩ nĩguo nguonie mũndũ ũyũ ũratũrorera haha amenya nĩ kũrĩ ihingo ciĩtagwo spiritual gates. After katoke ya barothi tanoka spiritual. Koguo ici nĩ physical nĩ kũrĩ personal gates. Barothi we nĩ ũrĩ gate. Maitho makwa kĩrĩ gate. Aya. Ni maitho makwa nĩ gate. Ni kĩrĩa wonaga kĩingĩraga through maitho. Ona matũ makwa kĩrĩ gate. Kĩrĩa ũiguaga kĩingĩra. Ini kĩingĩra. So ũngĩaka kũigua kĩrĩa gĩtarĩ kĩingĩra thĩinĩ waku. Ũngĩaka ona taru maratona thaa ici rĩ. Kĩrĩa kĩratũma maũndũ matũra mena maigue nĩkĩ? Tondũ he gate mahingũrĩte. Ĩretĩkĩria. Ũngĩkĩaga gũthikĩrĩria mũndũ wamũhingĩra gate. Nĩ kũrĩ personal gates. Meciria makwa kĩrĩ gate. Kĩrĩa wĩciragia rĩ, ona gate kĩrĩ kĩingĩra thĩinĩ. So koguo nĩ kũrĩ personal gates. Na personal gate rĩ, mũndũ we mwanya no ũgenie ndigwĩtĩkĩria kĩndũ fulani. Niĩ ndigũthikĩrĩria barothi. Niĩ nĩngũmũthikĩrĩria. Koguo no ũhingĩre mũndũ mĩrango. No ũhingĩre mũndũ ihingo. Tondũ ona mũndũ nĩ arĩ ihingo ciake personal gates. Maitho maku, kanua gaku, matũ maku. Ngoma akĩenda kũ-attack mũndũ amũ-attackaga through ihingo icio. Ũmũthĩ ngoma angĩenda gũkũ-attack barothi no etĩkĩrie ũguo nĩ video itagĩrĩire. Niĩ ũgĩthiĩ kuona andũ mareka kĩrĩa rĩ barothi rĩ na pornography rĩ. Ũgĩkora kĩndũ kĩu wanjie kwĩrirĩria. Tondũ no wetĩkĩria kĩhingo kĩu. No wahingũra kĩhingo kĩu. So koguo no hingũre kĩhingo kĩrĩa personal kana hinge. Ona ũmũthĩ barothi rĩ. Taru dada haha rĩ. Ĩtuge nĩ dada. Taru teno ranjirora haha. Ũngĩkĩrega brother kana ũmwĩtĩkĩre. No rege brother kana ũmwĩtĩkĩre. Ĩni. Ũgĩ brother ũngĩkĩmũhingũrĩra ũmũthikĩrĩrie. Atĩ kiugo ũrĩa kugaga. Rĩu no amũhingũrĩra ihingo. Na rĩu ũguo rĩ no wĩtĩkĩrie ũka na ũrege. So nĩ kũrĩ personal gates. We mwenyewe mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩ gate. So nĩ kũrĩ personal gates. Na nĩ wega andũ mamnyiti ũguo ũngĩhinga citingĩingĩra. No rĩu barothi ndikĩna kũu guothe ũmũthĩ. Ndiĩ na kũu ũmũthĩ ndacothĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ hingo cia kĩroho. Tondũ kwĩna personal gate mũndũ nĩ kũrĩ physical gate. Nĩ kũrĩ hingo cia kĩroho. Ĩni. No barothi tanoka hau rĩ nĩ kũrĩ andũ gate. Na nikio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kũrũ rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa nĩ wega wandĩke we hau tũtigomba gũthoma thiĩ ũthome Genesis 19 verse number 1 ũthome ibuku rĩa Daniel chapter number 2 verse number 49 nĩ kũrĩ andũ gate bũrũri gũkĩrĩ andũ thaa ici wanyitana nao no ingĩre set house akĩrĩ gate haya ana toro ũguo taru ũmũthĩ ũngĩenda gũkinyĩra barothi raithi rĩ ũnjarĩrie rĩ wage kũmũkinyĩra wakinya barothi we no ũĩ andũ arĩa manjethaga makanjaga moka makwarĩria tondũ wĩngĩra na gũkinyĩra ĩni tondũ wĩngĩti ũmũthĩ ũngĩenda gũthiĩ Kareni ĩni wona itumbĩ wakinya. By the way, so nĩ kũrĩ andũ ngĩti ũmũthĩ ũngĩenda kuona president he mũndũ tu ũngĩkorwo nake ũmuone tondũ mũndũ ũcio nĩ ngĩti ta rĩngĩ ona korwo nĩ Ben Githae
Who knows? By the way, anyway. Kana ogenda kuona Ruto, wone ngaru ya. Au, ngoja. Nä kå rä andå ngä ti ona toro å guo gå kä rä andå ngä enda gå thiä må rä mo omone no wathiä må rä mo ni no wathiä må rä mo tiga å guo ona tha ici rä å ngä enda tha ici å tangathithie maå ndå maku rä ona ta haha rä kä rä må ndå ngä ti tarä githä tiuma harä Osops kwa guka wa ciana ndona guka wa ciana thä rä wa twatiga twagathä rä rie biacara ya atä nä harä na ngä ti yo rä nä ta må gogo nä må gogo ngä ti yo hana må gogo nini tå nä å kå ringä ra yo no kinya må rä mo rä a tareke barå thä hä kä makarie må no bita hä ndä ä no jesu atåra kå rä wa biratå rä harä ngä ti nä haina kairä tu kwanja ti muiritu kairitu niguo mariko mugite kairitu gaikarite haria John agioka akihituka no mariko mugite fetoro ri akegirio ni kairitu kau kuingira kuonania kuri andu mangikugirio gwika maundu kuri andu mangikugirio gwika maundu kuri andu ngiti oguo kwena andu physically unginyitana nao uingire kundu oguo noguo spiritually kuri na andu mangikugirio kuingira kundu na ukiri ngiti ikoragwo reception ona tigo guo nduke guku ukaoneka ni kuingira studio ndungiingira ngukina ngiti haria ona mundu ungi ukerwo barothi ndari kuo nekuo nä kå rä andå makorwo me ngä ti å må thä barothi gå kå ndå å ngä thiä ona toro guo å ngä thiä kå kä rä matå ra fulani å ngä enda kå ingä ra itå ra ru wega å nyite na må ndå fulani no waingä ra so nä kå rä andå makorwo me ngä ti nginya thä inä wa bå rå ri thä inä wa makauntä å ngä enda kuona gavana å ngä enda kuona kä kå rä andå noguo kå rä na andå acio ngä ti å guo nä guo kairä tu gaka kagiririe nä kairä tu nyitå wega må no ti ndai må no nä må ndå kå rä na andå magiragä ria nginya andå arä gå thiä na mbere wina mundu ukihita ndugutherema mundu wehete ati biashara ndukuiga guku na no ena sei kinya gikomba ena sei gikomba auge ndukuiga guku kana ukaiga akahingura yake rucio igakwo na ikaigwo indo the same day itiga uguo akamenya taru toko ati nyumba guku studio yaku iri akamenya wenda kuiga kindu fulani nyumba fulani akahurira iguru kana akagura iteta ici ciothe ihana ta ici ta icio akera andu ni kouti guku ona tiga uguo kana kaiga nguo haha barothi ni arokoro riu ukamwetherera kumbe nĩ ngĩti mũkĩ mũndũ ũngĩiga nguo haha barothi na one no iga nguo na nĩweka wega aige ciake haha na ndagia raithi nĩ ngĩti na ndĩrarĩ na ndĩ ĩyo nĩ tondũ waiga kũrĩ na andũ matuĩkaga ngĩti andũ arĩa angĩ na akauga nĩ favor ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩmenya ũrorio mũirĩtu ũyũ athiĩ kũmũũria gũkũhũrĩra atĩ nĩkĩ kana mwĩre kana ndĩ kũĩ njega tiga ũguo marakĩrĩ na Wanjirũ ona tiga ũguo Wanjirũ tũraria ũguo akĩna nda yake ena nda yake ona ira rĩ ona tiga ũguo Waithĩra arakĩrutire ndaiga nĩ andũ ngĩti menda gũthũkĩria tu gũthũkĩria na rĩngĩ mamwendanĩte o investĩte na dada ĩyo ona nginya rĩngĩ nguo ĩyo dada ĩyo enayo nĩwe ũmĩgũrĩire rĩngĩ yarĩ bĩa yaku watũmire ĩkĩgũra nguo no rĩu ũkona he andũ ngĩti mahingagĩrĩria andũ arĩa angĩ bũrũthi na gũkĩrĩ andũ managiria andũ arĩa angĩ gũthiĩ mũrĩmo ni makamagera he maũndũ ũguo kandå rä mathiagä ra ndå kwa uchawi tondå nä gå kä rä rä tũtigio nä kå rä rä nä kä mekaga akä andå ngä ti nä kå rä andå makorwo me ngä ti atä å må thä å no å thi kwandä kwo handå må ndå imä re na kå ona ndauma ndona kå ä må ndå å cio ti mwega bũrũthi rigana manathi interview makahĩtũka no gũkandĩkwo mũndũ ũngĩ mũndũ agoka akona rĩtwa ngai ũyũ no ũyũ ũcio agũkĩia nginya indo gũkũ ona ũyũ rĩ na nĩ wega tũmenye ũguo nĩ kũrĩ andũ ngĩti na andũ acio ngĩti rĩ no mahũthĩke na njĩra njega kana na njĩra njũru na andũ acio no ma-affect maũndũ maku physical kana maũndũ spiritual na nĩ kũrĩ andũ ngĩ nginya thaa ici kĩrĩa gĩtũmĩte mage gũtherema nĩ andũ ti ngoma nĩ andũ marahũthĩra mũcikoni kũrũgama harĩa matigĩke maũndũ nĩ igana manageria kũgũra mũgũnda mũndũ akarũgama kuga akĩhĩta na akagiria ona kana ũgĩũka kũgũra mũgũnda handũ ndũgame njuge gũkũ nĩ gwakwa na ndirendia waku no nĩ wamenya mwene harĩa arĩ ndangĩhota gũka thaa icio tiga atĩ ũragũra kũu mũgũtunywo rĩu na niĩ ngĩkiuga gũrĩte kũu agĩtunywo nĩ andũ matarenda ũthereme tondũ nĩ andũ ngĩti kũrĩ andũ makorwo maregwo ngĩti cia andũ so nĩ kũrĩ physical gates barũthi nĩ kũrĩ personal gates nĩ kũrĩ andũ ta ngĩti na rĩu nĩ kũrĩ kĩrĩa tũkire gũthomithio mũthĩ ngĩti cia kĩroho ngĩti cia kĩroho rĩu reke tuone bũrũthi kana ciĩkuo thĩinĩ wa Biblia nĩgetha kwete pastor
proof Biblia ine reke to proof reke to na Isaiah 60 muharu 11 Isaiah 60 muharu 11 Isaiah 60 verse number 11 yes 60 verse number 11 number 11 haya ihingo ciaku igũtũũra irĩ hingũre taigua itire hĩndĩ ikahingwo mũthenya kana ũtukũ baruthi kawe nĩ higo handũ ici ngai arauga atĩ hingo ciaku ciha you get these are not physical gates, these are spiritual gates tathoma rĩngĩ hau ihingo ciaku igũtũũra irĩ hingũre baruthi ndũreke tũrathĩre andũ aya we ihingo ciaku igũtũũra cihingũre kana we America kana we Kenya kana we Saudi ihingo ciaku igũtũũra cihingũre ici ti hingo physical ata ni atake kihingo ndatigana ata urero atiriri kihingo gĩa gũthiĩ America kihingo gĩa gũtonga kihingo gĩa gũtherema kihingo gĩa kũhikania ona kihingo gĩa kũgĩa mwana ihingo ciaku cigũtũũra cihingũre ko kihingo kiu gĩa gwĩta ũbaruthi nĩ kihingo spiritual ti physical koguo spiritual nĩ kũrĩ hingo na kĩngĩhingwo hata ũtũũra handũ hamwe ng'ang'anaga na kihingo kĩu ũgũtũũra ũroraga hau aruthi gũkũ gwaku rĩ ta rĩu ũngĩhinga gĩtirĩ itangĩkiuga ĩngĩtinda gũkũ ũguo ũgũtinda gũkũ nĩ ndĩrahũra thimũ ona no ngwĩre ndirĩ na cabi ona ũngĩkiuga nĩ irorire tacokera rĩngĩ hau ihingo ciaku igũtũũra irĩ hingũre ihingo ciaku igũtũũra cihingũre itirĩ hĩndĩ ikahingwo mũthenya kana ũtukũ gũtirĩ hĩndĩ ikahingwo mũthenya ndiĩ no nyitwo wega mũno ihingo ciaku igũtũũra cihingũre gũtirĩ hĩndĩ ikahingwo mũthenya ona ũtukũ nĩkĩ kĩratũma hingũrwo tareke tuone nigetha andũ makũrehagĩre ũtonga wa ndũrĩrĩ nĩ ũraigua nĩkĩ kĩratũma ũtonga wa ndũrĩrĩ ũke nĩ kĩhingo ĩkĩhingĩhingwo watotoro thĩnĩte koguo nĩ kũrĩ andũ kĩhingo gĩaku kĩhingũka baruthi kwĩ andũ mokaga ta rĩu gĩaku nĩ kĩhingũku gĩaku nĩ kĩhingũku kĩrĩa kĩratũma ũkorwo na studio haha nĩ kĩhingũku na kĩhingo kĩahingũka rĩ andũ marĩkũrehaga ũtonga koguo kĩhingo kĩngĩkũhingũkĩra ta makana matonga wata turong'ang'anaga nĩ kĩhingo tu kĩahingirwo thĩ ya kĩroho nĩ gĩtũtongaga baruthi tu tũtwambe tũkĩhenyai ta cokera rĩngĩ hau ihingo ciaku igũtũũra irĩ hingũre ihingo ciaku igũtũũra cihingũre itirĩ hĩndĩ ikahingwo mũthenya kana ũtukũ gũtirĩ hĩndĩ ikahingwo mũthenya ona ũtukũ nĩgetha andũ makũrehagĩre ũtonga wa ndũrĩrĩ ũtonga wa ndũrĩrĩ number 1 athamaki ao marũmanĩrĩre mũtongoro wa ũhotani nginya athamaki marũmanagĩre nginya mũtongoro wa ũhotani nĩ gũkorwo rũrĩrĩ kana ũthamaki ũrĩa ũtagũtungatĩra nĩ ũkaninwo rĩua kĩhingo kĩahingũrwo ũthamaki no nginya ũgũtungatĩre ũrĩa ũtagũtungatĩra yani baruthi kĩhingo kĩahingũkwo andũ no manjie gũgũtĩa wonagia andũ nginya marakwĩnamĩrĩra andũ matarakũgeithagia ta rĩu ngio kĩ andũ matarakũgeithaga tene marakũgeithia rĩu nĩkĩ ĩyo na hunjia aya brother ndĩrona no tũteithanie rĩu no heco no tũteithanie rĩu teo thingĩrateithanirie ina kakwĩra afu mũndũ ũcio akĩaria ũguo aragia statement ĩyo nĩ aramĩhoka nĩkĩ nĩ kĩhingo kĩgĩte ũkora nginya andũ manjia kũinamĩrĩra andũ manjia kũhe gĩtĩo nginya kũigua guoya wa gũkũhũrĩra agathiĩ kũhihinya akarenga ngũmwĩra atĩa ngwambia atĩa yengĩkorwo busy akĩaria nengi ekore studio korwo show-inĩ so baruthi no anjia kuona ũrĩa ndĩnjia kwaria tondũ ndiĩ ndĩranjĩrĩirie kwaria nĩ ndĩrabanga kwaria nona nĩ kũrĩ hingo cia kũhingũkĩra kwĩ maũndũ macenjagia no cingĩkorwo cihinge wahota gũtũrwo ng'ang'anaga kũrĩguo karĩ kĩ haya tareke facio tusome rĩngĩ tuone atĩrĩrĩ kĩhingo gĩkĩ kĩ haha rĩ nĩ mũndũ akĩhingũra ngai arauga atĩa tareke tuone rĩngĩ tũthiĩ tũcoke thutha kana coka tũthutha hanini ihingo ciaku igũtũũra irĩ hingũre tambo tigĩ nĩwe wahingũra baruthi kĩu aca nĩ ngai ũrauga cigũtũũra kĩ koguo nĩ kĩhingo ngai twahingũra ũgũkĩrĩ ti kĩhingo ĩyo arabatara kũhingũra ona ti ndwanang'ang'ana ona ndũrakĩona aca ũkona na maumĩrĩra ũkaumĩra na maumĩrĩra makona nĩ nakĩhingũkire gĩkĩ ũgĩtũrĩra mwathani woi marũa makwa rĩrĩ ũkerwo nĩ andũ handũ gakorwo ũkĩmenya ũgeciragia nĩ kwĩrutanĩria andũ makwĩre na we mũhingũkĩre ĩni tarũ ona kĩhingo kĩa mwĩkĩre nginya wa baruthi haha rĩ gĩkĩrĩ kĩhingũku Namia bro tutirakuonaga. Riu giki ni kĩhingo turagĩkuona. Andũ matinda muga baruthi tukamuona rĩ, mũre hai kamera-inĩ. Riu tura kamera-inĩ rĩu. Riu ni kĩhingo kĩahingũkire. Riu ithuĩ
kiu turamenya ni kihingo kuringa na maumira maria turona na ni wega andu mamenye atiriri kiahinguka no mature magukagirira no mature makunyururitie no kiahinguka goka makwina mirira kiahinguka makohea gitio wetha nginya ni andu no mataragwethaga rugo cie ni andu igana gutangarithia megwetha na tiki na ona ti roki ni kihingo tukirahingukire ndonjurie ya ndo acia mete that's it ni kihingo so ni kuri kihingo gikaga atia no ndugatumenya borothi atiriri gwe kihingo tanganganaga ngai hinguraga ro uguo gwe kihingo tarabatara kung'ang'ana kihinguraga tu moro matu wega wa ngai tuga kuigana ona ndumenyaga kihingo ona ndumenya ona ti tandu no wahoya muno ona waga kuhoya ugakora kiki ni kiahinguka gokara woi nduri wona urakarite ukaga kuhoya kana ukagĩa na kauguta ga kuhoya ugakora kiumia kiu na ndunahoya nginya ugaconoka ugicoka he ngai kumwira ni thengi borothi reke thuri kiuri andu ta kwina andu mathiite murimo ri ngukina mundu haha mathire na andu tatatu nigetha maheo maro maguthi murimo ana ndoririe kiurio kingi oke mwetu akiona tini ahitoka na he mundu ma ona ni muthomu piu document cie sawa no ndathire na he mundu ona sina gathina na ni athire sikwang'ang'ana gwake ni kihingo tu kia muhingo kingi ona arigirwo hakuhe orie mumiangaria ini gukira andu mathia murimo no marwa magwitikirika kuri mating'ang'anaga namo no hatukuna nake mundu ungiang'ang'ana na ni kuri andu mathia makirite kundu guothe arenda kuona barothi ukaga straight arenda kuona reverend ahura ingirite gukiri andu manjira hai ni yakwa ndi ya kuingira kwi ona no makeria haha yakwa huraga wete ona gukiri andu mangiuga mating'ang'anaga no andu manginya mana nginya mundu ucio nginya nitarakarire nginya gwitikirika uthiaga umenyetwo akwa ni bengi karing'ania ingira haria na ni kihingo tu kihingoku borothi ndiari na ndadongi ndia muragi na reki ndada na reka no ukiginya haria studio iria wiki ati ndada ucio ni imagine athomire we ora ndecire gitine guthie une guthoma muno no na ni na mundu umwe hindi yo na ndecire gine na athikiri uguo ari wa ministry wa githomo ni wari CS wa githomo ndio ni wari CS magicamani nake kuri atomirwo ri athie ku ni ku atumirwo be o andu matumagwo guthie gwika ati akiambagithie ku hanini na magitungana nake ni imagine akimoda o uguo akimoda oro uguo akimuri ngwenda guteithia atia ana we urege kiuria kirito kiu riu ri nake ri enda guthie na mbere na guthoma enda kuthoma no menya muri atia no nyende urehera university no menya niki akire amwikirie 600,000 600k matiuaine na mutikauge ati atiri atigi kana ki ndamwikaga uguo tiri ki amunengeririe uguo na agika ati na agituma thome in fact the university ndandu akiria wende cirege ni guthoma no matunganire handu o uguo tu kihingo giki muhingukira makeneo mbeca uyo uratwirorera mandakurathira kira kuhingukira mundu magimara urang'ang'ana namo kiahinguka akiri uguo no ru barothi ni kuri hingo ihinguka goro uguo no no ru kihingo tu kihinguka goro ndone kondo ikahinguka no barothi sokera riri ungicokera haria tuthomire ri haria thigo ibuku ria Isaiah chapter number 45 ri reke tucokere ringi hau tu tucokere ringi hau tu Isaiah haria tuthomire Isaiah chapter number 45 o ringi hau tuone joke kwa Isaiah to Isaiah haria no to Isaiah 45 riu Isaiah 45 verse number haria tuma verse number 1 atiriri ketoma verse number 2 riu number 2 Ningagutongoria o ngai uroga ningagutongoria na ningaragania irima ningoinanga ihingo cia gicango na ndinangie migiko ya kigera no igwe rauga so koguo ni ngai haria akiaria ruga atiriri ihingo ciaku cioko cinjike atia cihingure no haha ruga atiriri nguthie mbere he hingo iria batara kunangwo borothi kwihingo tang'ang'anaga kuhingura no kwihingi ibataraga kunangwo nginya na mahoya nginya kuhingirwo ingi ubataraga nginya ugabatara mundu ina authority makeria aguteithĩrĩrie kuhoya tacokera ivasi yo ruga atia ningagutongoria nĩ ngai uroga ningagutongoria na ti mundu nĩ ngai na ndahenanagia acha na ningaragania irima na tokoma hena kirima kimbere ngai urokoraganiria kirima kimbere ni ukwaragania hianyu uria guikaragira mundu weraragania irima
nĩ ngoinanga ihingo cia gĩcango. Nĩ ngoinanga ihingo nĩ kĩreka kuonania barothi kwĩ ihingo itabatara kũhingũrwo. Aca kĩũria aunanga nĩkĩ kĩhingo gĩkĩ Bethina nĩ angĩhingũrire no hoti wa gũkĩhingũra. Koguo twambe twĩcire tĩra barothi kĩu no ngoneke na mbonu kiuma kĩhinge. Kũu aruga arera kurucu atĩrĩrĩ ngũthiĩ mbere yaku tondũ kwĩna ihingo ihingĩtwo rĩ ingĩ itibatara kũhingũrwo cibatara kunangwo. Tondũ nĩ kũrĩ ihingo nginya mũthĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ibataraga kunangwo. Simple. Na waga kunanga kũrĩ ũkĩng'ang'ana. Haya cokera rĩngĩ hau barothi nĩgetha andũ manyite. Nĩ ngagũtongoria na nĩ ngaragania irĩma. Nĩ ngoinanga ihingo cia gĩcango. Yes. Na ndinangie mĩgĩko ya kĩgera. Barothi na haha nĩho andũ aingĩ manogagĩra. Tondũ manogagĩra rĩrĩ ũkona gĩkĩ kĩrahingũkire atĩa. Ũkaruga nĩkĩ na mwaka ũcio ũngĩ rĩ biacara gĩrĩte wega. No refu ĩrĩa wathiĩ rĩ kĩhingo kĩu ti gĩa kũhingũka ũguo kĩu nĩ gĩa kunangwo. Nĩ kũrĩ ihingo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ibataraga kunangwo. Icio ndio batara ho ihingũke. Acha kwanja depending na levels. Ĩni tareke kwenda barothi kũngĩkorwo gũkũ nĩ kũingĩra akora kana mũndũ kũrĩa ikarĩte nĩ kũingĩra akora na nĩ mehingĩrĩte thĩinĩ andũ meramahingũre. Aca atĩ hingũra no thigari ciũkaga ikĩunanga ona ikahũra mũrango iteke goka ihetũkĩte naguo. Ĩyo nĩ mbara gwakinya nĩ mbara ya kĩroho barothi kwĩ hingo ingĩ ing'anagia kũhingũka. Ũbataraga gĩkĩ acha unanga gĩkĩ kũthiĩ kĩhingo itandagwo hike kĩnyitithie ũguo ũkĩrĩrio kĩhingũra kĩunanga na mahoya. Ihingo ciothe cigiragia thĩna ndaciunanga kwĩ hingo ibataraga kunangwo. Kwĩ kĩhingo gĩthiagĩrwo fasting. Ĩni kwĩ kĩhingo hoya wĩ nyũmba. Kĩngĩ gĩbataraga deliverance. Ona kĩngĩ ona ndũhingaga maitho waragie tu no ndũcio ũkahingĩka. No ihingo tondũ ihingo itihanaine kwĩ ibataraga kanua tu kwarĩrio. Na ndatangatha ciana ciakwa nĩ ndathima na ikarathimwo no he ingĩ no watangatha ũguo ũrona na no kĩranyua kĩmwana gĩkĩ tondũ ihingo icio cia kĩmwana kĩu gũtherema cirabatara cionangwo. Nĩ kũrĩ ihingo barothi ibataraga kunangwo. No nginya take action. Ingĩ tiga ũguo ingĩ toguo tũrauga nĩ ibatara nginya ime ndukũ igĩrĩ nginya ndukũ ithatũ. Ingĩ tora ũguo ibataraga wethe toguo tũrauga nginya ihoya mũnyitanĩre mwana ndũrĩ kana atatũ. Ai ngeci ngia mũndũ nginya ũgabatara sacrifice. Ona to ingĩ batara nginya kũrutĩrwo kona gĩkĩma ingĩ no nginya ũcikirie na sacrifice. Ona to ingĩ ingĩ ũngĩhoera nginya meri nginya 5 ukahoya mweri 5 nĩ gĩkahingũka. No ndũngĩhoya na wiki ĩmwe. Barothi he ũndũ ũmwe marĩ kũmoga hau tacokeraga macio rĩ he ũndũ ũmwe marĩ kũmoga nĩgetha andũ manyite. Nĩ ngagũtongoria na nĩ ngaragania irĩma. Ta imagine tamũtige ha barothi no ũũ nĩ Ngai ũratongoria kurusu no kũrĩa Ngai aramũgeria rĩ kwĩna irĩma aga kũmũcaria hatarĩ kĩrĩma nĩkĩ. Tondũ Ngai nĩ wacaria hatarĩ kĩrĩma. Arabu kwĩna kĩrĩma toro ũguo auga atĩ hau angĩ after kĩrĩma. Nĩ ngoinanga ihingo cia gĩcango. Nĩ ngoinanga ihingo cia gĩcango. Nĩguo nĩ cia kĩ? Cia gĩcango. Brass thĩinĩ wa Bible is a metal of judgment. Koguo nĩ ihingo nginya iragũtuĩra we mũthĩni we. Nĩ ihingo nginya irakwarĩria gĩcango kĩminĩke. Brass thĩinĩ wa Biblia rĩ is a picture of judgment. Koguo gĩkĩ nĩ kĩhingo nginya kĩrokero ona wĩ mwĩhia. Ũngĩtĩkania nakĩo wĩ mwĩhia ũgũtũra hau. Kĩrĩa nĩ nduĩtwo mũthingu kĩarĩrie kĩhingo kĩu. Kwĩ hingo ingĩ igaragwo na nĩguo arakaraga. Kwĩ hingo nginya ũrĩgua ndũrĩ wathiĩ kũhoya barothi kũigua na nĩ ũrakarĩte kĩhena kĩhingo kĩrakwa nĩ ũrakarĩte. Kĩu nginya nĩ ũraririkanio nĩ nĩguo marahĩngĩcania na ng'ania ũramũrumire ira. Nĩ kĩhingo gĩa gĩcango. Arabu rĩ Ngai nĩ ũraga Yesu kĩhingo gĩa gĩcango. Arabu point ĩngĩ uga atĩa? Ĩroiga atĩrĩrĩ na ndinangie mĩgĩko ya kĩgera. No igua mĩgĩko ya kĩgera nĩ Ngai uga nĩ agũtinangia. Gũtinangia mĩgĩko rĩ ĩterĩ yekĩrĩtwo harĩa blue post ndũngĩkĩra. No imagine mĩgĩko na nĩ thĩ ya kĩroho no ũkorwo kwĩna kĩmũgĩko. Kĩmũgĩko nĩ ta kĩ road block kana nĩ ta kĩ reke tũtigĩgwĩta tarĩ kĩ road block tondũ tareke gũthomera gĩthũngũ ũrĩa arauga. Journalist batara sasa makoiga nĩ mĩgĩko. Arauga bus
Baria. Bas. Na ici bas ici Kiroho kuo kana ici handagwo guo. Ici handagwo guo. Itona gicagi tugagitame giki. Ini. Kiroho guo. Gikuo kiga niki gikigia no me ko niki gigia Biblia. Tuge netagia kijuge netagia kire kihandagwo muno uyu na gitingi kimwe no uyu ngi. Afu hena gate na hena maitingi handitwo guku. So atinagia gate na nginya ici nyiterire gate ri. Igiko ici nyiterire gate ri. Nigetha tigo hatiri kindu kinyitirire handu hari na ni Ngai urauga na kuo baro tuga no kona kigiko gia Kiroho kira fatara gutinangia ungia gwitinangia kama thine ki ugite tukwina murango muhingore ati na hingo ni hingore niki itarona aca hena kihingo kiria kihingukire last week no giki kia wiki ino ri giki ni gia gutinangio ti o withitha kiko haya baro tutaketu hingo ciothe nduracidiri nacio ndumwe. That's the point na hani hondo makuagira ngoro ukirigwo niki ndire hinga gutirani gutire kaka uneki ng'ania ri ng'ania ni monini kungira okahikite ni ndurite kanitha-ini hena mundu anjirire atiri oye kiuria na kira rikiri tofaruti njira atiriri ni muhunjia ndeme andu majire muhunjia acha ajiri na mbere na ndire amwetikia ati muhunjia ni ndurite ndivanje ruga turagia atiri fata wa gwitura uguo niki na ndiona mundu jigeire u nani aragoco uriguo mwana uriguo tondu riri na ndaroneka uture wi Gathirange na mundu ndaroneka tarunika hau atiri kandu medaki aje ni ndurite ndi Gathirange aje munji ni ndi Gathirange ndina miaka 30 na ti ndakwanĩria na mũndũ in fact gũtirĩ mũndũ rũmĩrwo na njega yakwa rĩu atĩrĩrĩ ĩkamũkoragwo kũma ĩkamũkoragwo nĩ ndĩamehe andũ mekũnjĩra atĩ njerera ũcio no tũkwĩra wana okorwo nĩ ciambĩtie gwĩka atĩ ũcio rĩ ũcio nĩ niĩ ndĩrenda ahe okoigua ngĩmaraga atĩrĩ pastor na niĩ nĩguo ndũire eka ũcio ona niĩ nĩguo ndũire eka ũcio ti Gathirange tũnyitithanie nĩ kũrĩ mũndũ ũrũme Gathirange okay ke tũtuo no metagwo oro ũguo arũme kũrĩ ke tũtuo nĩ kũrĩ rĩu rĩ ta imagine ona kĩũria kĩu nĩ tirike mũno ndadero wako na maturite kwa Ngai arugamite na Ngai na ugite we kuhika kihiko githeru no mareka matikaniti ri origo maga gutungana mundu to niki katari Ihingo ucoke ukage kurio ni andu mahikanitie no kurio kwanja ni ndiramenya ni kuratwika acio ni oingi tha ici marori andu acio cingu origo na ndi mwere ogu atiri kinya rodi ni muhikaniti karigo niki karwa na ta imagine ri mundu hikaniti gacoka akagia bahati tirakora mundu to ucio no akiri hathara ni hathara twaragia ma iyo ni hathara tutuika uthikwo mundu to ucio na nginya ni uhikanetie na tuire Gathirange etereire kanda ona kene atwire tuo we windanda we haha na ni ugutwira kiugo kimwe pastor haha ngurie ngenda kuria ciure ta ici no ni ngurie njurie kana ndikorie njurie kana ndikorie ni orie ni kihoto uturi ohana ohuo ucoke ucamanie na mundu uraturaga uguo ruraga we kuria arenda kari kiuria kiritu atia tondu ndanorio kiuria kiu yes ati ndingitura uguo njoke nyamanie na mundu tuire ruraga na kuu yes is it really possible fruit kebetuke na hau ni handu moragia kana Ngai ni just tondu uyu tuire uguo ara expect gucamania na mundu exactly take na maita maiga utiria gogu maita maiga utiria gogu tondu riri no hakora hena mundu muiritu piu mite piu na ni enda kuhika agicoka uge ati ni ru ngutura na kitabu tukea tenda kuigua njetereire iyo anja ni eteirwo ni andu ingi muno frodi thina wa ithuĩ rĩ tita wa dada tondũ mũndũ mũna ngĩkuga nĩ Gathirange rĩ ũngĩmenya na kĩti Gathirange experience
Experience to mundu ngikwira pretend. No, don't pretend mono. For the first one man. To carry mu. Ona kono one man thiri. He undu second man thia ngiuko menya mundu ni gwitua retuaga. Mundu ndai arathomire na mweri umwe. Kamene kim. Umenye taru gikorwo tuge no mwanake. Na neira. Airetu ingi Gathirange. Matinyitanaga na rume Gathirange. Na ũngĩtĩkia baruthi nĩguo rĩ nĩkĩ gĩtũmaga na atumia no matũhe wĩira niĩ nda nĩguo atumia manjĩte atĩrĩrĩ ndahikire ndĩ Gathirange no mũthuri wakwa nĩumaga nja Gathirange anyitĩte Muiritu wĩimĩte piũ na nĩkĩ kiu aretha na we nĩwe bahasha ĩno nĩwe wetumũrĩire bahasha nĩwe wetumũrĩire arathiĩ gwetha ingĩ ndumũro nĩkĩ karume mwendaga ndumũro nĩ yake nawe yaku nĩwe wetumũrĩire nĩkĩ rona tabocokia kĩũria kĩu tondu hena andu metereire ni he kihoto uture wiigite wega ucoke ucamanie na mundu uturaga bara gutire ngari atoi baruthi mathie Subaru anatwara Mercedes anatwara Range Rover anatwara Hino anatwara FSR icio ni ngari nene baruthi he Muiritu Gathirange na he mwanake Gathirange no nginya na kioneki ndĩ na kioneki ona ndũĩ nginya kwĩyaria ndari kĩũrĩke ndari kwĩyaria haha hena brother ti Gathirange no brother ĩno nĩ atuirwo Gathirange nĩ mothe nĩ ahonokire na brother nĩ mũthingu abotige kenyo kĩra waro atĩrĩ atuirwo Gathirange no ria mbere kana ria kerĩ ukirari wega hau ndarĩria kwĩgĩca ndana haha toigua atĩ nĩ atuirwo bũrũri kĩrĩa tũroraga rĩ no wega tũtikanĩria andũ aya rĩ nĩ kũrĩ ũthingu wa mũciarĩre tondũ he mũndũ kwĩ mũndũ wamenyania na mwathani ona arĩtĩra ha mũno no mũndũ ũcio nĩ acenjirio nĩ Ngai mũndũ ũcio nĩ mũthingu Ngai no mũture na past yake ndangĩmũture na past yake mũndũ ta ũcio rĩ Ngai no mũhe Gathirange ĩni no mũhe Gathirange mũno kwanja tondũ kĩrĩa tũroraga rĩ andũ acio matikĩrĩ bahati mũno rũgama barothi thĩinĩ wa Mathayo 25 maandĩko moigĩte atĩa kwĩ na airĩtu 10 marĩ Gathirange. There were 10 virgins. Na umwere othi komire au mundu ena matawa make. No uyu ri make mate na maguta. Uyu ri make mai na maguta. Aya atano matawa mai na maguta, aya mate na maguta. Rizika na Gathirange hindi iria muhikanio kire ri o matingirire na Gathirange. Omia fraud no korwo he mundu haha ti mohono kuno Gathirange. Ti mohono kuno Gathirange. Mundu ucio ni muthingu. Ti muthingu. Tando uthingu ndorogo no uthingu wa muciarire. Oroka ni kwamukira to mukagira uthingu. No mukire to uthingu wa Ngai. Na kwamukira uthingu wa Ngai ndoroka nawe Gathirange handå Gathirange ni Kristo. Okay. Koguo fraud ndugiwa atiriri gwetha mwanake Gathirange. Na rĩngĩ na Jesu. Wĩingĩra kwa Jesu rĩ tũtuagwo athingu ithuothe. Kana ũrarĩ Gathirange, kana ũrarĩ Gathirange. Na nĩkĩo hĩndĩ ya nuhu rĩ maandĩko mugĩte nyamũ iria ciarĩ na thahu na itirĩ na thahu ciothe nĩ ciingĩra kũ thabina-inĩ na thabina no nĩ Kristo. Koguo ũrĩa Gathirange na ũtarĩ Gathirange mũingĩra kwa Ngai mũrĩ athingu kana mũtirĩ athingu mũrĩ athingu. Koguo no mũhikanĩrie kũu thabina-inĩ no mũhikanĩrie kũu. So tũtirora kũringana na past ya self righteousness tũrora kana mũndũ nĩ mũthingu ena that fear of God thĩinĩ wake ena ngoro ya Ngai ĩto no ũkiuga atĩrĩrĩ ndakũria atĩrĩrĩ me haha no matũtarĩrie nĩ igana mahikire me Gathirange na mũthuri umaga nja nĩkĩ kĩu atonire no wĩigĩte wakĩigĩ ona ti mũndũ akĩhũthĩrĩte thani ũyũ nĩwe wara wa mbere kũrĩra na ndũkahetie ona nginya kũrĩa atumia moimaga nja he tũracemanirie nake tukiarangio ũguo aranjĩra we nĩ umaga nja atirĩ atĩ ũhoro wa gũtinda atĩ akĩgerera ngĩrĩrĩba-inĩ kwanja ona arahũrĩra mbĩ ĩyo ya nja onayo nĩ ĩhikanĩtie onayo nĩ ahikĩte ndĩramũria thĩna nĩ kĩ ũguo rĩu akĩnjĩra nja kũrĩa he kĩrĩa agaga nake he kĩrĩa agaga kũrĩa ndiramenya nĩ kĩ ndirenda gũtuĩria mũno no rũbari tũkĩaria marĩ twaria maha tũcoke haha ndauga kĩrĩa gatũma tuge ndiuga atĩ atumia matiumaga nja tondũ nĩ maumaga no wega twĩkĩre tũcistize hau nĩ maumaga no nĩ andũ ngĩmenya mũthuri Gathirange mũthuri Gathirange rĩ
amenyekaga atia na ndukatia na experience arothi to mundu no wetue ene mane gwetua nginya to ndo iko hagi mundu agaga mundu ati o to ne gugitua kathi haya ndio ne master ena PhD kwa garigo riu we no reke ndetu thiku ciga agwetwo ndiku ciga nona ati akwire no athie gite experience athie gite Rugo borothi ri reke tutikere ati wadada no nginya wethe ati no virgin no ku ogithaga wadada ni virgin ati kore ru aretha brother virgin no aku agithaga koguo ri kire tufati kora mundu uyu ri ethini wa Kristo tandu thini wa Kristo ri mundu ucio ni muthingu na Kristo taru borothi umuthi mwathani na mwathani waku ngai ndagutuagira na past yaku acha ngai ona ndoragia wehetie mehia mahana te utua muthingu ukamukira uthingu mundu ucio acenjio na uthaka wa mundu in fact umuthi thina ro tukoro ndiakiuga ati ngothi ti njega kurora no utanakinya kurora ngothi ubati kora uthaka wa ngoro no riu ri ndu uyu utanakinya he uthaka wa ngoro nani ngwira hau wambagia na ngothi atiriri tari ngurie mune okana ikara haha ni ndigicugurika na ngoro yake nenya bengenio niwe ngurie kiurie barothi Adamu areherwo awari onire ki augire atia riu ri reke tumbithuge tucoke augire atiriri riri ni hindi ria mahindi makwa nyama cia anjirire na ki onire hindi atia baru onire baru oni atia no hindi bone of my bones baru tugiona ufatie kuona nyama no ndanjirie na nyama ni ari picture njega muno ungienda Muiritu kuringana na ngothi no menye ngothi ino urona barothi kwanza orodeti na Muiritu arabu mutore au wace ngothi ecenjetie atia nigetha ihane uguo ri no me ina ria cigana cigereirwo hau ria ta ithathatu nigetha ihane uguo muingira nyumba ethamba okera rucini iria ria wonete riu kiuria urenda kuira rume urahandu gaithia rume ni ndira kumera atiriri we ukenagio ni ngothi ngothi ni huaga ici ikahua riu kwamba kuona ona toro uguo ona kenio ni githuri ati uria kihana ni kigwaga kianjia kuongwa ni mwana agikagwa ugeka atia nikionaga mu bafaruthi ko akenetio ni githuri mama kiagwa we no kona tunge no gubarabara ututengerie ugagwetha ini githuri wona urire ini ari so koguo no ega gate ajiriria na ngoro First Peter chapter number 3 he undu mama ndiko mugite kirige to mwasara geithiririo in fact Peter kende kugire tiriri atumia ri matikegemie tu na mugemio wa nanja no ni makoro na ugemu wa ngoro niguo thiku ici aruma marorire hips hips magatuma adada mathi magethe uria cikwamba hips ingetakire hips kire cia kuongererwo na cia kuibithio ni mandathi nimekirwo dawa ya kuiba hips ikibithagia marekira baking spiritual baking kuna hena baking thondekete mundu kiria barothi ndiuria tiriri njikire baking ni tere njikire baking ri kiwanja no kimwe mufira wana kodo mwe hena tofauti ya mufira kiwanja kina mufira rifari no uria rifari no mwe okay sawa nyoguo aikono uguo ri ora kitiro kibiria giaki ni uracenjia kiwanja aca ngire mufira ndo athakiro kiwanja na guku ni na nja wathondeka na kenja ndothekete no uria kirari na andu aria ground ni tofauti tutiramwenda to ndaiguite onge akigeria go twist ati aria mahana ona ri nona ndio andu a ground urenda kuga ati hau andu acio kuga ati Gathirange aria makomekete research njega sometimes they have a different meaning they have a different understanding depending na research area ma Frothi omuthi tutiokite thazi nikio ndahuti omuthi na tu ni tu he handu turioka kuhutia haha he handu turioka kuhutia haha tu kana mutaranio haha na twarie cara uku wi haha no gathoma maandiko tugire Frothi twetariria undu riri fata benefit ta kenda cia sex sex ni benefit tuigite omuthi ni cia tuguka vakai ni kuria riri wa guka last week ni cia riganire
Tuticikave next week. Tiete ndikuririkanaga. Eh. Acha. No ndamenya kitabe tuhutie Ihingo ha. No Thursday. Ai, niki. Benefits mugwanja. Ini. Cia sex. He. No. Aya. Keja terere. Keja terere. Omundo twari horo Ihingo. Na tofauti no ko ginya Ihingo ginya kihingiro ginya mwana ucio. Ni. Ni. Hey, Kihingo ndo kioimaga nja. Ni. No ndoi. Ugatata ngoma. Ruthi ndojorie. Kate muthuri turagia na kana mutumia. Muthuri ajiranie ndoka kanitha. Kwaja ajirie wandeithia handi kauma goko. No ndamena ko yegeso. So ate wandeithia haha ndikumo kanitha goko ndikoima ndamenya no kwigi tondu makirige makiugite uguo no hatikira thina riu ajira nie ri arota kiroto ketujigo tondu akiuga ritwa no arota akiroto ajire kurota na kira makie muno ndateria ndu maramaka muno hindi ndirari kuria hindi mo life muthuri uyu ajirie kurota no jikurota na kiritu kama miaka 10 kana mo seduce makomenako Ojiri uguo ne atia. We na ciana nene na mutumia. No arajia kurota. Na andu aria ajia kurota nao ri. Ni kaire tukameka kama na museduce kamura nyenda. Huthira tu. Na agetikira makaheana ni kiroto-ini makaheana date kinya kiroto-ini. Na magathi out o kiroto-ini. Na ukari kore kurarika o kirotoi na kamya kaiko. Ojire tiriri. Ojire kana mundu ndagigiro ni roho cio. Okore ginya nje kunyita turutu nini. Na nikiona nginya andu maita tona tonini ki this battle is spiritual. Alafu tigo uguo acoka aje kurotanga na andu ao tu. Aratu arakomana kazi yake tu. O andu arakomana. Ojire tiri ona kono kurota to uguo ri. Kama okirota ikomana mundu ungi. Gukira kazi. Na keru reke ngikira farothi. Arota uguo na cousins. Na tona tonini. Ngoma ikimwira we enjoy Kiroho. Na we kimwiri. Kihingo kiu kiahingirwo hau. Gitire kiahinguka. Riu ndokite tuhingure kihingo okite tubunjange tondu kiu ni kihingo gia ubunjango kiu ni gia ubunjango niko momora riu hane waratheki ni tondu kuri andu mahingagwo uguo mucie kihingo kiu kihingo kia mucie waingira mucie kihingo kiri gecokia no wauma nja gikahinguka ukura jawi sawa tuwe atia jawe sawa no woka nyumba ndorie ginya atumia haha ngukire atumia ginya ukoraga mutumia ucio ginya hakindu ke munyita ndaraigwa kwenda tu muthuri wake matihitanitie no ndaraigwa kumwenda ati no muthuri wake ngimuhuthio muhuthio guo ndari nitagi tugikira muhuthia ndari undu ngifira atiri no rekethi nanja ona farothi ndo muretie mariganio kwisha ori farothi ndikoro ajariria Furi na rekoro faruthi ajariria. Ni Ihingo. Ni kuri Ihingo icio. Hai, higi faruthi. Kwaje ni nyingi. Na nikiona andu maruma nja. Okorwo ndakenagio ni gwake. Afuthi ndukaheni no mundu ati murugiro uyu ri. Mutumia kana muthuri wakwa ndarugaga uu. Ndomuoni uria gubati kurugwo. Gukire mabuku mutithome. Twiraga andu nduka invest in a wedding. Invest in a marriage. Gwira farothi umuthi ukorwo mabuku maria thoma ma marriage ni maingi muno to no ndenda guthii na mbere kumenya a lot kabisa niki to ni ndenda kumenya atiriri ni atia akorwo mutumia ndoi kuruga cabaci kana ndoi kuruga ngima kahia ndu kuri andu menda ngima ya yero
no wega tumere atire baruthi no wega atire niki no wega baruthi tukitugio tigotiro keana ngima na thukuma tamere tondu ni njugaga makona tatiramenya ngima na thukuma kare gani ona to kiboeke nducenjie nduri na cama cio mothe nduri na kanyama mothe teithangania kenya ni twagire ni ukuria na cai ngima na cai na wakua no kana mundu rithie ngima na cai wiki ino kamaka so no wega na muthuru ona no ari na cai muno we arie wega na tiga funjo we arie ugesa no rute point uge umuthi ri totore na kanyama ona ndoke nako ukanako introduce kanyama tondu ningi ndukaga gukikuga urugirwo na nyama utaguraga ukana kanyama ni tukamurika kiria kingituma muthuri oimenja na kiria kingituma mutumia oimenja baruthi ri Kitume basi no ngi haha ya bata muno atumiko migiri ndauti yathie ko twi sawa twi chonjo very good producer jira twi ko sawa twi chonjo ni ndo atoro guo twi ko sawa yes atumwe 12 mwari 10 tuthi atumwe 12 mwari 10 atumwe 12 no maimbere yako ni atumwe kwa jani kama leo ndungigana nao wika ni ande bati atumwe cigana 12 haya atumwe 12 bas mwari 10 mwari 10 Sarare modi thauti ni yacoka karibu tena makihituka arangeli a mbere na akeli leo hau na magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene yes nakio kihingo kiu ri gikihingura ni undu wao gikihingura tando wao kio kiene ndirero gikihingurwo kia mono tu oguo kia mahingukira na makigeraho no makigeraho so koguo front ro tonetiriri gwi kihingo ngai ahinguraga tairo tu egwire atiri ni nguiga kihingo kihingure ikaga atia hei hingo ingi ibatara gubunja nguo yes kuhingirwo nginya kuruta hingo na he kihingo kingi giki tu ubatara gwapia haria kiri uthie tu wira tu interview guo ona takita interview kendeka ukairo ingira giki no mathie kihingo-ini kiria tacokera hau magetha maigue ati makihituka arangeria mbere na akeli na magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene tiga tura itura inene nakio kihingo kiu gikihingura ni tando wao na makigerera tando kwihingo ciihinguraga ni tando waku ihingo ingi na niguo ni gia kigera Iron Gate kiari kinene matingiumire kihingo kiu gitahingukite no ru kihingo giki gitiahoeirwo hati andu turona makehoya ona hati handu geteirwo pastor acha giki abatara makinya haria kiriri kia mona gikihingura na nikituga no wega kwa ikinya tondu kuhingo ingi witigira tondu wi hari tanyita wega muno me hari hu kere kihinge no makinya hari gikihingura kwihingo ciehingite thaa ici no kurio twete ikinya uthie ho ciehingure na nikituga ona kone biashara tondu bado utatua kondo unoka kwambiriria ongiruga no kihinge no kihinge no hindi urokirwo haya kumbe hahingure he handu angi ubataraga uthie no tige guoya he mundu ageria nie uria menyete hiko ndingihika tondu ni aretigira niki uretigira kihingo kiu niki nduthie we utakire mundu ucio watigirwo ndwanjiriria haria so kwihingo ciehinguraga cio cienyewe na we mwenyewe ungimenya kwihingo ciehinguraga cio cienyewe ndungitaga na maundu mangi no menye ni ngoya ikinya nake Ngai ona no ikinya akuhotanire na akuririkane so niki kiratuma uigu guoya ndukinyukie wone gia kuhingukira kio kenyewe kinyukia thie hero babati bayo igire atiri na ri hindi ubataraga kuma hau uri that's it he hindi Ngai etagirira ume hau uri ahingure kihingo riu gaga atiriri ritagwo meramano ati he hindi Ngai endaga ume hau uri akurathima na waha tukoiga atiriri he hindi bataraga ume ukire ume othie kihinguke kuri andu me favor na matioi tondu matura ko haria ona tigo uguo na koima gukire andu mangeina thaa ici na nginya mena nyimbo no matire mambiriria kuina ati nyandikite 40 niki
Ogo story fuku-ini. Ndona producer nĩ amekerea kiugo hau. Aya. Producer thokete muno nĩ ekira nginya kiugo riu harĩa. Wow. Rega. Au rega. So koguo nĩ wega muno tumenye atĩrĩ barũthi. Tigũtinda kiuga atĩ nĩ ũkũina. Acha. Ruta rwĩmbo. Rũrute. Reke tumenyage thaa ici nĩguo. Tiga kuga nĩ ũkwandĩka ibuku. Andĩka. Ĩni. Tiga kuga atĩ nĩ ngwĩka ĩka ũguo. Hena rĩrĩ. Hena mũhunjia wĩtagwo Pastor Chris wa St. Andrews. Yes. Nĩguo nĩ ũmũĩ. Tondũ ngegeti gwĩka research nawe ngona hunjia aingĩ nginya itoĩ nĩ ũmũĩ. Rĩu rĩ oigaga atĩrĩrĩ. Tiga gũikara thĩ wĩrorere mũndũ ũcio TV-inĩ. Ta wĩyũri we ũkerorerwo rĩ. Ũkerorerwo rĩ. That's the point. Thoma mabuku mene biũ. Yaku ũkandĩka rĩ. Nĩrĩ ũkandĩka. Ndwandĩke. We no gũthoma mandĩke. Ũkandĩka rĩaku rĩ. Ithuĩ na andũ rĩrĩa kũruta ibuku mũthenya ũngĩ. Ona kĩrĩ kĩngĩ ndĩrandĩka. Na mabuku marĩa megwaku namo nĩ maingĩ mũno marĩa ũthomaga. Ũguo to gũthoma nĩ wandĩkaga. No nginya. Rĩu nĩkĩ bũrũri twĩre andũ we ũguo wĩriragĩria gwĩka. Ndo wambĩrĩrie rũciũ. Oigaga atĩrĩrĩ, you cannot change yesterday. Yes. But you can do so to reposition your tomorrow. Ũguo no ũcenjie rũciũ rwaku ũmũthĩ. No ũremwo nĩ gũcenjia ira ũguo tigana ira nĩ ihetũku. Ĩko ndũ ũcenjie rũciũ. Na thĩna ũrĩa wĩnaguo bũrũri wa gweta point ya hinya mũno nĩ ira. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ ira. Thĩna nĩ ira. Tondũ tiro ũgĩthima na ira. Rĩu ũigaga atĩrĩrĩ, nĩ ũragũire. That was yesterday. Nĩ ũragire gũ succeed. That was yesterday. No rĩu harĩa makagia mũno. Na nĩho andũ aingĩ matũire. Yes. Oigaga ona angĩkorwo ndwarĩ ũciarwo. Ona angĩkorwo nĩ wĩiguaga kamũhũa wagĩirwo mwanya agĩkũruta. Yes. Ngai nĩ amenyaga nĩ ũroka. Atĩ ona mwana ũrĩa ũciaragwo through rape. Ngai no akoragwo akĩmenya nĩ aroka. Tondũ no akĩgirĩrĩrio ke. Ona tiga rape. Bũrũri ngũhe andũ a gwĩtiria Sunday kanitha-inĩ ngĩhunjia. Andũ marandora. Marigua kata. Na nĩ Bible. Kata maru atakomirie na batha-inĩ rũu. Na akĩgĩa mwana. Kwanja tiga ũguo. Ngai makagia mũno. Mahatha. Gĩko kĩũru. Gĩko tagi encourage. No Ngai nĩgetha onanie mwana ũcio bado no amwendete mwana ũcio waciarwo rĩ. Mwana ndaina thĩna rĩ. Mwana ũcio waciarirwo rĩ. Ta maka airline ya Jesu. Aingĩrĩ thĩinĩ wa lineage of Jesus, Perez, lineage of Jesus. Na aciarwo na incest. Aciarwo na kĩũndũ kĩũru. No Ngai we mwenyewe etĩkĩrie ũndũ ũcio haneke. Mwana ũcio no angĩũkire. Na ndũkanerire atĩ waciarirwo atĩa. Kana waciarirwo thibitarĩ. Kana nĩ barabara. Kaho nĩ mũrango-inĩ. Cio ti thĩna. Provided woka gũkũ na gĩtũmi gĩaku, purpose yaku. Okĩra hau rĩ. Andũ arĩa marĩ na mangũ rĩ. Ko metĩkĩrie wĩkara kĩhingo-inĩ. Ndũkariganĩrwo. Beni Hadadi okĩte akahinga ihingo ciothe cia Samaria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩumire kana kũingĩra. Na nĩkĩo kwĩ na ng'aragu. Tondũ mĩgũnda yarĩ na nja. Na itũracemania tondũ ũrigicĩirio na rũthingo rĩ. Makĩhinga gate. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩumire kana aingĩre. Na andũ a mangũ marĩ hau gate-inĩ. Mweranirie atĩa tũtigũikara haha. Tondũ tũingĩra gũkũ thĩinĩ nĩ tũgũkua. Na tũingĩra haha nĩ tũgũkua. No tũe ikinya hena kamwĩhoko na tũtigũkua. Mũrire kinya magĩthiĩ gũ mabĩcire thũ. In fact rĩrĩa mabĩcire thũ Ngai amplify magũrũ mao. Eko nĩ matigĩrire thũ. Face kĩrĩa confront what you fear. Confront your fear. Mũthĩ ũkĩrĩa gĩtũmi tondũ ingĩ magũthiĩ na mbere nĩguo ĩyo maũndũ marĩa maretigĩra. Yes. No mangĩ confront fear ĩyo nĩ matherema na Ngai nĩ mahotanĩra. Bũrũri reke tũthome vacini ugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo. Mathayo 13:18. Mathayo 16. Yes. Mathayo 16. Verse 18. Oh my God. No tũranyita na horo hingo ici. Ũmũthĩ ndĩ understand maũndũ ma mothe. 16. Verse number 18. Verse number 18. Ĩroiga atĩrĩ. Na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ. We nĩwe Petero. Na igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa. Nacio ihingo cia kwa ngoma cikaũtoria. No igua kanitha wa Kristo ndũngĩtorio nĩ ihingo cia kwa ngoma. Tondũ na Saitani arĩ ihingo ciake. Ona Saitani akũgĩa na kĩhingo kũhandeire. Okay, reke ngũthekie. Reke nguonie verse ya barũthi. Thimo that one. Thimo that one. Kiugo nĩ tũrĩthomaga kĩingĩ. Tondũ kiugo nĩkĩo direction. Tũkire haha ũmũthĩ. Tuone maandĩko. Yes. Atwanjĩra kũ? Thimo that one. Thimo that one. Okay. Thimo that one. Yes. Thimo that one. That one. That one. Yes. Ĩroiga atĩrĩrĩ.
gucia muno eno 31 muri hei mucara wa wira uria rutite naguo wira wake urekwo umugathiririe kihingo-ini gia itura riria inene nigua koguo wira waku kugathiririe kihingo-ini so koguo ubati ukorwo kimenya wira waku uria ureka niguo kugeithagiriria ihingo-ini kana ngoma heki kihingo gikirire kana ki reke wira waku ukugathiririe ihingo-ini koguo kihingo-ini ndugetikana kwa kuona kihingo ikare domani reke ugathiririo ni wira waku reke ihingo-ini he undu Daudi ugire then wa Psalm 69 verse number 12 Psalm 69 verse number 12 augire atiriri akiuga aromere muikara hare kihingo-ini ri nio manjugagirira aterume aria maikara kihingo-ini nio manjugagirira tuthomere tu barodi tuthomere tu hau Psalm 69 verse number 12 the free mirongo ĩtandatũ na kenda mũhari ikũmi na igĩrĩ he ũndũ augire mũno 69 hai hau nĩ hega 69 yes verse number 12 verse number 12 yes ĩrauga atĩrĩrĩ andũ arĩa maikaraga kĩhingo-inĩ gĩa itũũra andũ arĩa maikaraga kĩhingo-inĩ gĩa itũũra nĩ niĩ manyũrũragia na nduĩkĩte rwĩmbo rwa nĩ arĩu kana nĩ ari nĩ rwĩmbo rwa rĩu nĩ rwĩmbo rwa rĩu no menya nĩkĩ ũkĩoa rĩu ũrĩa mainaga arĩu acio makĩina rĩ maragwĩtwo barothi atĩ barothi na nĩ arĩu rĩu Daudi arauga atĩrĩrĩ niĩ nduĩkĩte rwĩmbo rwa andũ acio rĩu na toro ũguo andũ arĩa maikara kĩhingo-inĩ arũme rĩ nĩ niĩ manyũrũragia kuonania no ũkorwo kĩhingo gĩa gũkũnyũrũria he kĩhingo gĩkũnyũrũragia we ũnyũrũragia tu kĩhingo-inĩ na nĩkĩo kũhe mũndũ wangenirie nĩ Samson Samson kama kabratha ĩno magai eno mwathani ma brother eno ma yakomire kwa dada na rũcinĩ kĩroko yokĩrie na ngĩti na nĩ wĩrĩga kuona ona iria ikomaga kwa dada amen na nĩ tugire na nĩ ngũcokera ha tafadhali nyũmba ũtarĩhaga tigana na mwanake tiga kũingĩra ma nĩ ũgũkorwo na nĩ ũru mũno arũme gũthiĩ ũkoma kwa dada too bad kaka ũtaina gwaku ũngĩũragĩrwo kũu kũngĩgathomwo ũrakuire ũĩ gĩtĩ kĩu nĩ kĩaũ ũĩ no agũrĩ gĩtanda ona kũngĩgathomwo ũrakuire atĩa nĩamenya mwandĩki wa rũgano rwakwa ona thĩna mũingĩ mũno nĩ kaba wĩra gwarahatĩrĩirio nĩ ndwari ya ihinda inini kana na menya no hatwistwo mũno tamakandu no bange twist moige arahũrwo nĩ mĩkora kiuma gwake kana arorete kwake ona bũrũri ndiarĩ gwatirĩ makũngĩkorwo mũndũ ũreha kũu rĩ ma nĩ athiĩte kwa mchawi mũrekora rĩu atĩ mũtingĩgĩka atĩ mwe hamwe piũ coke ũkorwo nĩ ũrĩkagwo etama no menya na kabarĩrĩ ndirekiuga atĩ nĩ ndeanĩkaire ũguo rĩ no kabarĩrĩ mũkĩnyitĩrithanirio gwaku ĩtarĩ nĩ gwaku nĩ gwaku rũgũkĩra rĩrĩ kwa dada ũkarutwo atĩa hihi na tugakuona nginya Facebook-inĩ Samson ararĩte kwa dada nuru harĩ hangenagia nĩ atĩ kama Ngai mawega wake manwa magegania tondũ hihi ta imagine Ngai tu amuonagia no amwendete Ngai mũno no amwendete tondũ endaga Samson tu acenjie okĩrire na ngĩti iria ciahingĩtwo ta makakĩora nacio oire ngĩti ũguo akĩora nacio akĩmenya nĩ mũgĩkĩrire ngĩti haha nĩgetha mũnyite akĩora nacio oire ngĩti ũguo agĩtiga hatarĩ agĩthiĩ nacio handũ haraihu mũno cikuĩte ũũ niĩ mũtingĩtĩkĩra ngĩti tareke nyambe ndige na gabati gaka kana nĩ akomete kwa dada nyambe ndige kando njũke gaka atĩ nĩ orire na ngĩti niĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie kũhe ngĩti ciĩkĩrĩtwo tũre nacio tũcinyite tũre nacio ko mugire ndũkahika matũe ngĩti yo tũre nayo kama kũra nayo ko mugire ndũkaiga wĩra tũe ngĩti yo tũre nayo ko maugire we mama atĩ visa ma ndũkamĩona ngĩti yo tũre nayo kaba hau hakuoya kũra nayo nĩ hega we hau nĩ hega hau hakuoya ũre nayo kaba ho hei ngĩti itirabatara kwĩrorerwo oya ũthiĩ nayo ũgũgĩkorwo Samson kondorire na ngĩti ĩyo agĩakorirwo na tũngĩamenyire korete ko na menya nginya Bible ndugĩte na menya ũmenye he maita merĩ he Delila na he dada ĩngĩ ĩtagwĩtetwo rĩtwa ati dada Muiritu ũyũ wa haha mbere rĩ nĩgetha ũre na ngĩti rĩ na Samson nĩekũhonoka na agacoka rĩngĩ akahona kũkũ na agacoka rĩngĩ na niĩ nĩ kĩma andũ aniereke ngũire ũkoraga nĩ ũcokire andũ aya nĩ ũgwati nĩkĩo iguĩre ndungata ngĩkiuga maharũrũkagia KICC magatiga ĩhana ta ĩtarĩ nginya foundation
Niĩ ndera we. Na bũrũri na kĩtũ tikĩte. Hai mwago aci gũcoka nĩ mwago. Wapi? Mwago ndamenyire korire kuo. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ. Samson kĩrara kĩgeni rĩrĩ. Na Samson nĩendetwo nĩ dada we. Airĩtu nĩ mamwendete mũno. Ndikana maguta marĩa akĩrĩ namo. Nĩ ngwĩciria ahana tawe. Ũrĩa rĩngĩ ũkoraga nĩ maragwetha thimũ-inĩ. Umechoma, umeharibu. Ahikio niĩ barothi nĩ mandengeragia rĩ. Wewe wĩtagwo indo hingo ciothe. Mĩgũgwĩra atĩa nĩ ndĩrakwenda. So, barothi ngĩngwĩre, aitũhe andũ mendetwo nĩ wadada. Nĩ ahutia. Nĩ aini. Atangathi. Na andũ mena kanyamũ. Ndũrie Daudi. Kadaudi nginya atumia matamũhũranagĩra. Manjire kinya kũmũinĩra nyĩmbo. Kĩrĩa rĩu ũkoraga na wadada katiguo nĩkĩ tũma mende andũ arĩa in quote popular ũmũthĩ ketwari barothi nĩgetha ũmũthĩ manakorwo mahikie tika message no ũhikie arenda kũmenya ona tiga ũguo agakwĩra nĩ nyonaga torĩ no njoke ndĩ wa kerĩ ona matima gaka nĩ ũrĩ njiga uri Bible ugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria andũ anja mũgwanja makenyitĩrĩra mũndũrũme ũyũ omwe mendaga gwĩtanio nake no matikarĩage irio ciake o rĩtwa tu o gwĩtanio tu niĩ ndĩ wa barothi na akamonia gabica kwani nake handũ hũa town manenos town manenos na no nginya maposti no mũkũmenya ndũhũrwo na dada wone rũciũ kũmĩkora kĩrĩa ona harĩa angĩ ndĩrapostire ndĩronire studio nĩ nambia ndĩronire habisa na niĩ ndĩronire mbica icio rĩu comment rĩ ndĩronire mbica icio mũndũ no kĩahũrwo nawe ĩni bari ndĩronire na kĩũrĩa kĩu rĩ na matirori atĩ kĩrĩa maronia kana bari no wega ũkohũrwo kĩrĩa ũkohũrwo mbica no rĩu icio nĩ rĩrĩ ndũgeke na intention ete no nginya ũhũrwo na shida ni utambia nini watu mena mbica ĩyo tondũ mahea kĩũndũ ũngĩandĩka no menya kwenja kũrĩ kwa atĩa andũ arĩa mena ihingo ciakwa moke macinga hakwa nja ũngĩkaiga nĩ kũmenyita ũre nayo ati hapa mnaonaje hapa mnaonaje ndio ndio mna hapa mnaonaje oh yes anyway Rudi ni like huti tu ha thĩinĩ wa Psalms 127 heva ciĩgenagia mũno mũharu wa ithatũ rĩ maandĩko macio ti moru mũharu wa ithatũ na ngwĩciria nĩho tũkũrĩkĩrĩra nĩho tũkũrĩkia naho mathaa maitũ mathirire baithe mathiĩte mũno mathiĩte Psalms 127 hau nĩho tũrarĩkia naho Psalms 127 verse 1 mũharu wa ithatũ ũroiga atĩrĩrĩ yes ciana nĩ igai kuma kũrĩ Jehova ciana nĩ igai kuma kũrĩ Jehova ciana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we ciana iria mũndũ aciarĩte arĩ mũnini no ta mĩguĩ ĩrĩ moko-inĩ ma arĩ mũnini arĩ mũnini no ta mĩguĩ arĩ mũnini nĩ hau ngwendaga gwĩka arĩ mũnini koguo no wega kũheo mwana nginya ũrĩ kĩrĩa ũtarĩ no ta mĩguĩ ĩrĩ moko-inĩ ma njamba ya ita ndĩrenda mũharu wa 5 ciana iria mũndũ aciarĩte ona twarĩkia mũharu wa 5 kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũrĩte mĩguĩ matigaconorithio rĩrĩa magakorwo magĩcira na thũ ciao hau kĩhingo-inĩ one rĩu ciana iteithagia ciana aciari korwo mbara ihingo-inĩ no ti hingo atĩ harĩa kone nĩ kũhingo cia kĩroho ciana ingĩgũteithia korwo mbara na ihingo ihũranaga na family na nĩkĩo marĩkũ mũgatĩrĩrĩ ũrĩa wĩ gucira kana korwa bara ihingo-inĩ ti physical ni spiritual ni kuri hingo ciana ciaku mohoithania nacio ihingo icio no igwe ukĩgata family bũrũri githĩ ndĩgo mathana mathiru wow no nĩ makenio nĩ hau hakũkũmunya kĩhingo thiĩ nakĩo ĩni na nĩ ndakenio nĩ hau mũno ũngĩkĩra nĩ kĩgire mũthuri ũmunyũrie nacio ĩni gĩkĩ kwanja kĩhingo gĩkĩ kĩa marakara ndũmenye ndũthiĩ nakĩo ĩni ũkamunya ũgathiĩ nakĩo ĩni na kĩhingo gĩkĩ akaona kĩkũgucagĩrĩria waithĩra rĩ kana njoroge rĩ ndũmunye ndũthiĩ nakĩo tũkũrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩũkĩte
mahindo ta maya Yes. tugakorwo tukirora ta mere Kendole kamera yako. Hũthĩra kamera tu. Kĩhũthĩre kamera ĩno tu yakwa. Njuge atĩrĩrĩ. Dusty. Fata. Mafata mũgwanja. Benefit mũgwanja. Cia sex. Tũranĩrĩra. Kũringana ũrĩa variation of tone. Farothi. Ta teka tarari hau gwe. Hũthĩra kamera yakwa. Hũthĩra kamera yaku. Ati 7 benefits of sex. Oh God. Nigetha andũ matige misuse. Yes. Yes. Ti ya mũndũ wothe. Ti ya mũndũ wothe kwanja hau. Hau. Ti ya mũndũ wothe. 7 benefits. Kiumia gĩũkĩte aramithi na gũke tene. Sara Raymond arauga atĩ wananĩrĩre Sara Raymond atĩ sauti atĩ iko. Hiyo bena sweetheart ri no mũige twananĩire mũno hau. 7 benefits of sex. Atĩ ndinaigua. Kiumia gĩũkĩte na tukambia on the dot thaa thita. Yes, thaa thita. Yes. Twĩcemanagia thaa thita on the dot. Yes. So thank you so much. Twakena muno. Reverend mahe namba ya thimu kuria mundu angiuka gucera kanitha-ini angenda gutuika partner, angenda gutuika mushirika online na angenda gukenyitirira ona kioneki kia gwaka kanitha. Yes. By the way, number call is 0726 511782 0726 511782. Anweka Farothi ya gweta by the way tuna mwako turajiria kuma September ni turaka kanitha wa gorofa nigetha tuiganirie andu na karibu sana akono wana rero thimo nikio kire tuhunjitio no wamwe ni gupatana hamwe na ithuĩ na ngene ukurathima na ni tukoretwo by the way tuhunjagia mahinda mothe no uthio no mire kuma kwa YouTube channel yakwa Reverend Cephas Karanja kwena ihunjio nyingi ci haria no uthio cione na ngene ukurathima ni wika maundu mega 0726 511782 tukoro face to Dandora haria stage ya junction ya cinema Tuesday na Friday tukoragwo tukeria na one on one na tukohera andu deliverance ngai amurathime ni ndimwendete ihingo ri ni to munyoro tore nacio naguo all right so thank you so much we urenda bisha njega yes afisha we wahurwo guo kona na family ona hunjia no ke hurwo wike tafuthi mandiri ngoigua kaka undu guo ta ngure hona ha tingi garehana ta ngure hona ha horizio kabisa made very good aikobe hawe muhunjia no wende ukana family yaku kana bisha ciaku no hunjia matire bisha matire na riu ni undu wa online mundu abatara kabisha ya sadi ugekira hare rucini aya so aikobe hau na wina family ni kapuringi mwathie mweka uhiki muroria mugwikira photoshoot ko ukai guku aikobe na graduation no wende uke tuhure bisha kana kuyo video uka aikobe no uhiki no wende tuhure bisha kana tuwe video twaririe angikorwo no wende kuhurwo bisha ya na tukumountire frame ini thaka muno frame ya kawaida kana ku mount ni tureka uguo na mangi maingi aiko ni wenda ciana twina ginya ka session ka bisha cia ciana kabisha kega mutumia ringi muritu ni arenda kugia na bisha cia memories akaririkanaga mena muthe na hindi ona tutira kugirio mwigirire guo haha hallelujah haha guo tore ndaiga ire wakwa riu ri wanyita 0798008008 0798008008 ungihura namba iyo tukwaranaria number 2 no tucerere haha social estate Gate C irigaini na Shujaa Mall wahituka B Center roundabout ni hakuhe na Greenspan na ni hakuhe na Nazara Estate ona ikobe estate ni no okay Gate C house number 377 orocio githe ti mwega kiona kimenyithia kingi ni turari haha turari uhoro wa migunda turendia kuria kwa Golden Dreams kuria mwena wa Matu na turoiga wega ati ni turaheanire offer Hawaii iria tukwanira ica ikuhene ya thira ya 200,000 thiini wa phase 3 mugunda wa 50 by 100 dakika 45 kuma Thika town dakika 10 kuma Matu town
na nĩ mita 500 kuma barabara ya rami nĩho mũgũnda ũcio ũrĩ phase 3 Faraja Gardens phase 3 we ũkwenda na tũraheanire ofa ya 200,000 cia icio ciothe itigarĩte ĩrĩa tũtoĩ gũthira rĩ hũra 0798 008 008 twaranĩrie 0798 008 008 twaranĩrie Imuthenya ira ndirarĩ kũrĩa mwena wa Kisanju na hena buroti igĩrĩ ndĩrakuonirie cia 1.5 buroti thaka mũno cia hakuhĩ na Namanga Highway ti hakuhĩ mita 100 kuma Namanga Highway we ũkwenda aranĩria na 1.5 ni 50 by 100 na ciena ready title deed umĩte na gĩtangĩro ũhetũke East African University ũhetũke KAG University kuma hau kilomita 3 niho gũkora cia ici 100 meters kuma Namanga Highway ni 1.5 million na ndĩreciria kĩmwe kĩ process-inĩ ya gũthiĩ ũguo gĩtigarĩte kĩmwe korwo nĩ ũkwenda waranĩrie naniĩ na to ũguo tu ũkũhũra namba ĩno 0798 008 008 0798 008 no ũgũre cash na no ũgũre na installment ũngĩruta 500,000 ũthiĩ ũkĩte atĩ ũkahora rĩ ihinda rĩa mĩeri 6 warĩkia sawa sawa kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũkũharĩirie gũkũ Gabarothi wa Thayo TV lakini for today sawa so thank you so much Reverend urathimwo mũno makĩria nĩ gũtũcerera na ndio ndio igwa riu kariara ona gacai ndio kinyuite ona mundu aje titi te Barothi ndugetikirie pastor ndagathia ta hoete ni tukuhoya hau ni hoya kurigagia ni ho tukurigagia na biashara icio ihoe ni ninge tukora turiyi hane turikirie mahoya ni so tuhoye mwathe ni turagutia ni tandu ho wega waku ni tandu otigi waku andũ muthamaki maturorera Facebook mwathani kana YouTube twandikire ndekene no baba thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo gate ciothe thĩinĩ wa thĩ ya Kiroho iragiragia mathereme iragiragia muthamaki mahike iragiragia muthamaki biashara ithereme iragiragia muthamaki wa tho ihiko irogame gate icio twasimunyora na twora nacio thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twatuanga gate ciothe muthamaki irahandĩtwo nĩ mũcukani gate cia mĩrimũ gate cia kũmeneka nĩ twacirega twario kũri waku arĩa muthamaki maratahota gũthiĩ manjie gũthiĩ arĩa marabatara visa mamũkĩre visa arĩa marabatara marũa mamũkĩre marũa arĩa marabatara kũiga biashara mahe divine ideas no mahotanĩre no maririkana na kuma ũmũthĩ nĩ gwacenjia thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twetikia amen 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 so mbarikiwe sana mũrathimwo mũno makĩria na mũke rĩu tũhũre mbica mũhũrwo mbica mkuje mpigwe picha kwĩna kũndũ gũthaka mũno na tũtetwo mĩthemba yothe ũngĩũka ũhũrĩrwo na mbĩ arũgamĩte haha na wikaire haha na nĩ wakwa tokorwe gũkũ arũgame hau ũguo arafu ajigirire guoko kaundu keho yani ona akiuga ati no irigite kuhurwo nake haho yani kiria so ndika producer ne harĩirie rwĩmbo hirwo kamondo tũrĩkĩrĩrie na ruo kana no aikonda harĩirie till next time we love you so much tũcemania haha muthenya wa rũciũ na Pastor Garuia na gũkĩrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũkũharĩirie so thank you so much and God bless you tũgĩe na mahinda same time next week Asante sana. Either way,